Nĩ ihũmũka rĩtũngĩtio atwarithia a ngari thutha wa igoti nene kũrũgamia kwa ihinda mũbango wa kũrĩhia baini cia ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ arĩa magarara mawatho ma ũkui, baini iria cikoretwo cikĩrĩhio kũhĩtũkĩra mĩtambo. Mũcirithania Bahati Mwamuye athĩte mũnene wa watho na rũhonge rwa ũbacĩrĩri barabara-inĩ NTSA matigithie iherithia rĩa baini ici nginya cira wa gũtetia mũbango ũyũ wothe ũtuithanio. If any of you receives an instant fine, you have the moral and civil and even the legal obligation to refuse to pay that fine. Cira ũyũ ũkinyĩtio igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩa sheria mtaani kũhĩtũkĩra mawakiri Danstan Omari na Shadrack Wambui arĩa merĩte igoti atĩ mũbango ũyũ ũragathĩkĩra ndereba baini hatarĩ notithi ya ihĩtia rĩake na hatarĩ kũmũhe mweke wa gwĩtetera. Igũrũ rĩa ũguo merĩte igoti atĩ iherithia rĩrĩ rĩragarara ihoto cia Akenya tondũ maremwo kũrĩha ihinda-inĩ rĩa thikũ mũgwanja maraimwo motungata nĩ rũhonge rwa NTSA. What this action does is reverse the purpose of administrative action. The Constitution says, first of all, you are heard and then sanctions are imposed upon you, not the other way around. Wa mũthingi manyitĩrĩire atĩ nĩ kwagarara ihoto cia Akenya rĩrĩa maragathĩkĩrwo ithabu rĩa baini nĩ mũtambo hatarĩ gũthũrimĩrwo mahĩtia mao nĩ ritho rĩa mũndũ nĩguo ihĩtia rĩtwarane na iherithia. Oho no maratetia ũrĩa bengi ya KCB yamũrirwo gũkorwo ĩrĩ njĩra ĩrĩa baini ĩno ĩrĩrĩhagwo nayo. Igoti rĩrĩhĩtũkĩtie ihoya rĩa kwenda bengi ĩno ĩnyite itemi cira-inĩ ũyũ. Which government account, which judiciary account is in KCB? We are very certain this is a personal account of somebody where fines are going to be put. The drama about e-citizen is still there. Kenyans have always asked, who is the owner of e-citizen? Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 9 mweri ũkĩte rĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera wa kũrũmĩrĩrwo marũngũ-inĩ macio mangĩ nginya rĩrĩa ũgatuithanio. Mũbango ũyũ wambĩrĩirie kũhũthĩka kiumia gĩkĩ na NTSA ĩragathĩkĩte mahĩtia 35 marĩa maratuithanagio na baini ici na muni wa watho araigagĩrĩrwo baini ya gatagatĩ ga ciringi 2,000 nginya 10,000 harĩ o ihĩtia. Macira matatũ ma kũng'ethanĩra na mũbango ũyũ nĩmo makinyĩtio igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.